hinya ndire na iretekira kana iretekira gutaririo ria mubango mweru wa uguri wa maguta kuma bururi-ini wa UAE urakinyaneirio mutaratara wa gucagura kambuni ithatu cia kurehe maguta maya bururi-ini na thogora uria maguta maya mareguragwo naguo ugitigwo uri o hitho-ini. Gĩikaro kĩrĩa gĩkũharĩrio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ hinya itanya-inĩ nĩ arĩ kũmatha nja ĩgiĩ thogora ya maguta kuma bũrũri wa UAE. Minista wa hinya na maguta Davis Chirchir agĩtanywo kũheana nja ĩno. We do self-introductions. Thutha wa gĩikaro kwambĩrĩria ũrugarĩ wa kĩrĩria, ambunge makĩaga kũiganĩra kuona Minista Chirchir ndanekinyia na maratathi ma kandarathi ĩrĩa ĩkanĩrĩirwo nĩ thirikari cia bũrũri wa Kenya na bũrũri wa UAE ĩrĩa ĩbatiĩ kuonania maũndũ matiganĩte megiĩ thogora ya maguta. When a letter is written, first of all we asked verbally, it never came. Then a letter was written by the clerk and there is no response. Why should we even think about proceeding on a point where we are not working in tandem? Such laxity in providing that information then will only mean obstructing the work of the committee. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ũrĩa nowe mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka acũngĩrĩirio gwatha Chirchir na arũgamĩrĩri angĩ a honge itiganĩte ministry-inĩ ĩno mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ rĩu akiuga kwaga gwĩkinyia na maratathi marĩa magĩrĩire ta ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩrathĩte nĩ kũnyarara rũhonge rwa mbunge. There is likely to be an attempt to assume the committee and that will obstruct our work. But then there's need to respond on the G2G. We cannot move on without, while still in the darkness on the issue of the G2G. Akĩgeria gwĩtetera Chirchir oneka gũikia riko mabitha angĩ ministry-inĩ yake akĩgweta atĩ matiamũkinyĩirie ũhoro mũkinyanĩru wa kĩrĩa agĩrĩire nĩ gũkorwo nakĩo mbere ya kamĩtĩ ĩno, ũndũ ũrĩa rĩu ambunge manyũrũririe make ministry ĩno nginyagia mũthĩ wa rũciũ gũkorwo matĩte watho wa kamĩtĩ. If there's been communication that has not been brought to my attention, why the response have not been made, and I want to confirm we will, as soon as practicable, including today, submit all the documents in respect to the G2G transaction. Feeling that some of the issues, maybe the ministry is not taking them seriously or brushing them off, and this now will cause all of us some collective failure. Ciũria nyingĩ iria ironeka kũbatara anja nĩ cigemenini ũrĩa ya hinya na maguta yakinyanĩirie gũcagũra o kambuni ithatu iria ciĩtĩkĩrĩtio kũrehe maguta kuma bũrũri wa UAE. Kambuni ici arĩ hamwe na kambuni ya Gulf Energy, Galana Oil Kenya Limited na kambuni ya Oryx Energies. Rĩu kambuni ithathatũ iria itetĩkĩrĩtio itari-inĩ rĩrĩ ikĩhanda cira igoti-inĩ ikiuga nĩ ciĩkirio nja wa thoko ĩno. We all want success, but of course if we take shortcuts then a good initiative is going to collapse because maybe one of us along the way has failed maybe to do a bit of due diligence, and then if there is a failure, then it is going to be a collective failure. Kũringana na ministry ĩno, kandarathi gatagatĩ ga Kenya na UAE nĩ ekanĩrĩirwo tarĩki 1 mweri-inĩ wa gatatũ. Rĩu ũndũ ũyũ ũkĩarahũra ciũria makĩria kuona ona gũtuĩka thirikari ya Kenya rauga ngirimiti ĩno nĩ ya thirikari gwa thirikari, kambuni iria irareha maguta kuma UAE ti cia thirikari ya bũrũri ũcio ĩndĩ nĩ cia andũ kĩũmbe. Ambunge makoneka kuga ngirimiti ĩno ĩkoretwo ĩkĩhithĩrĩrwo kuona ndĩrathaĩrĩra Kenya, amwe yao makiuga kwahoteka thogora ũrĩa ũragũrirwo maguta maya waya gũkorwo ũrĩ igũrũ na makĩria ya maita merĩ ma ũrĩa maguta maya makoretwo makĩgũrwo, kĩũria kĩnene kĩrĩ nũ ũragunĩka. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ya mairo 4 gũthiĩ nginyagia Mahianyo kũgerera kĩandege gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ĩtanyĩtwo kũgacĩra thutha wa mũmbunge wa gĩcigo kĩu George Gachagua kũrũngia kana kũrũngia waki wayo kũrũmanĩra na waki wayo. Nĩ ndeto ĩkenereirwo nĩ aikari na makĩria ahũthĩri a barabara ĩno makiuga kwa ihinda iraya nĩ makoretwo magĩthĩnĩka hoka nĩ mĩthiĩre. Mũthia mũingĩ wa matũra matiganĩte wodi-inĩ cia Kĩrĩita na Resha Ũbondo nĩ ũgũthondekerwo barabara iria inyitanithĩtie matũra maya.
Ahũthĩri a barabara ĩno magĩtongorio nĩ atwarithia bodaboda moigĩte kwa ihinda iraya makoretwo magĩtangĩka na njĩra nene, magetha mao magathũkĩra mĩgũnda nĩ ũndũ wa kwaga agũri, hamwe na bikibiki ciao gũtũra ngereci nĩ ũndũ wa marima ũgwati marĩa maihũire barabara-inĩ ĩno. Bara ĩno nĩ tũrakuaga andũ arwaru tũgathiĩ na mathĩna maingĩ tũkimaruta mĩciĩ na gũkũ tũgĩkinya taũni thibitarĩ makona mathĩna maingĩ, na nĩ tũrona rĩu mathĩna macio nĩ tũkorwo twehereirio nĩmo. Twĩna matumaini atĩ barabara itũ nĩ kwagĩra, biacara citũ nĩ cikwagĩra, nduthi citũ iria tũthiaga nacio tigũcoka gũthũka. Tũtuĩkaga twĩ Central Province na kwĩ mbere, no ndikũmũhitha Ndaragwa twĩ thutha. No ici bara nĩ tũkũrora na nĩ tũĩ Ngai nĩ agũtũteithia, mĩaka ĩrĩ gĩthira ũguo bara ici ciothe ikorwo irĩ motarabo. Kumana na makaya maoro mũthenya rĩu mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩ arugũrĩtie mĩhang'o ya gũthondeka barabara ĩno, ũndũ ũrĩa ũtanyĩte kũhingũra matũra maya kĩwonjoria. Nĩ tũrenda barabara ikorwo ci njega, atĩ rĩrĩa indo ciakũra wega mũno nĩ mariumagĩria makendia, rĩrĩa kwagĩa riũa makahota gũkorwo mena mbeca mũhuko cia kũgũra irio. George Gachagua manyitanĩire na MCA Peter Gathongo wa Reshaũbondo na Mĩrĩka wa Njirũ wa Kĩrĩita, augĩte nĩ meharĩirie gũteithĩrĩria mũingĩ kũgĩa na barabara njega nĩguo mĩthiĩre yagĩrĩre. Na nĩ tũrathiĩ na tũraria na Deputy President Rigathĩ Gachagua, araugire Ndaragwa akũmĩnyitĩrĩra ta iria rĩrĩ riko. Barabara ici citũ araugire nĩ igũthondekwo, bara ya kuma Mairũ-Inya gũthiĩ Karampton araugire nĩ gũthondekwo na mũheshimiwa, na kĩrĩa gĩothe kĩrĩonekaga kĩa Ndaragwa tũrĩmĩka gicua nĩ kaba tũthiage ũtukũ na mũthenya tũkĩrehe tũnyitanĩire gĩkinyĩre wananchi ũyũ, nĩgetha Ndaragwa itũ ĩcokie riri ũrĩa yarĩ naguo mĩaka ya mbere. Tractors arĩa maraheo wĩra gũkũ na mũheshimiwa nĩ akorwo auga mawĩra maya mahiga matikũharaganio na itinga, anake aya nĩo megũkorwo makĩheo wĩra ũcio nĩgetha mahote gũkorwo magĩkĩra ciringi mũhuko na makorwo makĩhota gũtwara mũtũrĩre wao na mbere. Gachagua ongereire na kuga ũteti wa barabara mwena ũyũ nĩ ũgũthira, ũnyitanĩri wao ta atongoria ũngĩthiĩ na mbere, rĩrĩ naguo mũingĩ ũrĩtio wĩtĩkĩre kũheana mawoni ma ũthii wa na mbere. Naguo barabara ĩno ya kuma Mairũ-Inya gũthiĩ Karampton rita rĩrĩ ti rũgano rũrĩho, na nĩ ngũrehe Deputy President oke auge na kanua gake atĩ barabara ĩyo nĩ gwĩkĩrwo rami, ti ũrĩa gũtũraga ĩinagwo nayo ndegeka campaign rĩngĩ. Mathĩna ma barabara hamwe na ũnyui wa njohi nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marathĩnia aikari gũkũ Nyandarua, no atongoria meranĩire gũnyitanĩra na kũmanina biũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ ngatho mũno Francis Mwangi wa Wawĩra kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, na riboti ĩyo nĩyo yatũkinyithĩria mũthia wa mohoro matũra-inĩ. Rĩu tũgũthiĩ twĩthagathage wona ciehanda thaa ithatũ ihinda rĩa mũtambũrũko nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti iria tũgĩtindĩte tũgĩgũthagathagĩra hamwe na riboti icio ũrĩa gwagĩtinda kũrĩa mwena wa Boston Marathon, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera na ũrikĩru wacio kũringana na ũrĩa maũndũ makĩhanĩkire. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũcemanie wona ciehanda thaa ithatũ cia ũtukũ.